Most of the medicines that the government has been buying, may they be drugs for HIV, for TB, for cancer, most of them are outdated molecules. And that's why we have gotten this space of people are suffering from diabetes throughout, people are suffering from cancer throughout, people have got hypertension throughout. Uburi uyu wa muikariri giti wa muungano wa endia ndawa bururi-ini Kamamia wa Morisho hindi ya utungata utari wa marihi gicigo-ini mbunge gia Tetu niguo warahurite ndereti njeru igie ikiro cia ndawa iria iraheo muingi ukirigitwo mirimu ngurani. Umuthi mũmbunge wa Tetu Geoffrey Wandeto ũrĩa ũtongoretie mĩhang'o ya kũnyagia ndawa iria ciatigarire hĩndĩ ya igongona rĩu akĩoerera ndereti ĩno kũrĩa athingatĩte ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũtwarana na mahinda nĩguo gũtigĩrĩra Kenya nĩ mararigitwo ũrĩa kwagĩrĩire. Tũrĩ na ataramu matũtare nĩ ndawa irĩkũ ciũkĩte cia kĩrĩu marutithanie wĩra na andũ arĩa marehaga ndawa kana andũ mathondekaga ndawa nĩ atũtigĩrĩre atĩ ciru ndawa iria tũrarehe gũkũ matũra-inĩ nĩ ndawa iria gũteithia andũ aitũ nĩgetha mĩrimũ ĩno tũraga ĩmagũmagĩra ndawa ici matũra manyuaga mwaka o mwaka hihi tũgerie kũmanyihĩria mũrigo ũcio. Kũringana na Kamamia, thirikari ĩkoretwo ĩkĩrora bata wa ndawa ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ handũ ha kũgũrĩra mũingĩ ndawa iria ikũmaninĩra mathĩna mao ma kĩmwĩrĩ, ũndũ ũrĩa arauga ũratiga mũingĩ ũkĩhuha mĩrimũ handũ ha kũmĩrigita kaimana. Magũraga ndawa iria cia tene iria ikoragwo na side effects nyingĩ na itutaga wĩra wega, makauga nĩ mahota kũgũra ndawa nyingĩ, no kũgũra ndawa nyingĩ ti kuo kuonia mĩrimũ. Nĩ kaba mũgũre ndawa nini igĩe na goro atĩ mũndũ ũcio anyua ndawa icio nĩ agwĩka atĩa, nĩ akũhona. Tau nĩ ndaigua kũrĩ ndawa cia cukari wanyua ndũkũbatara gwĩtheca, maũndũ macio nĩ marĩ kuo rĩu. Ona kũrĩ ndawa cia pressure ũkona mũndũ ũcio anyua mĩeri 6 maũndũ ma pressure nĩ mathira. Gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta andũ arĩa wona methecaga o mũthenya kana andũ arĩa manyuaga ndawa mbũrũgũtũ 5 mbũrũgũtũ 10 o mũthenya, ti kaũndũ kahũthũ mũno. Ndari-inĩ cia Wandeto aikari 5,103 nĩ makinyĩirwo nĩ ũtungata ũcio, 100 gatagatĩ kao makĩamũkĩrithio motungata ma kĩwatho. Ndawa ici iria ciatigarire itanyĩtwo kũnyitĩra mathibitarĩ ma Tetu 17 gatagatĩ-inĩ ka mĩeri ĩna nginya 6. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihũrũrũ Tetu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.